Pauline Wanjiru ũrĩa nĩ nyina wa ciana igĩrĩ augĩte mararĩ na ngũrani cia kĩmĩciĩ thutha wa mũthuri wake kũmũcina na maĩ mahiũ mũgongo na kũmũtihangia na kahiũ nda na kũmũtiga akiura thakame. Bamĩrĩ ya mũtumia ũyũ ĩraikara na hahũ ya gũtharĩkĩrwo nĩ mũndũrũme ũyũ kuona akoretwo akĩmahe mũkana wa kũmagera ngero na kũrĩa maugĩte rĩrĩ ti rita rĩa mbere gũtharĩkĩra mũtumia wake. Sasa nini akanimwagilia maji na huku nyuma na hiyo ingine ilibaki. Mimi nikastuka juu nini, sikuwa nafikiria naweza fika mahali kama hiyo. Ameficha kisu nyuma ya trouser, akachukua kisu akaniduga hii nini hii upande yote. Alikuwa amepiga my sister tena na akapelekwa huku town na akaenda akafungwa, sijui alifungwa muda mgani, lakini kukaa miezi kidogo alitoa nini, alitoka. Nimesikia uoga sana kwa sababu nikisikia mtu anapiga hii kitu ama kanyoni kabati kamekuja hapa kamegoga hii kitu, mimi nasikia ndio saa hii ndio amekuja silali. Kũrerĩkana mũndũrũme ũrĩa ũtabanĩtie gĩko gĩkĩ arĩ abitha wa borithi hau kabere na rĩu nĩ athiĩte rĩũrĩro no nĩ arethanwo nake nĩ maabitha a borithi nĩguo atacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Lakini serikali iko na nguvu ya kuangalia hii maneno, hiyo kihoto kia mwana wakwa kioneke, no sio mundu kindu kia mbere hiyo hiyo mutu haki yake haki yaku ya mtoto ioneke na haki yake ioneke kwa sababu ametoroka. Maya mokĩte thikũ nini thutha wa ateteri a ihoto cia ũmũndũ mwena ũcio kuga ngũĩ cia kĩmĩciĩ nĩ ciongererekete na gĩkĩro kĩnene. Kama ya kwamba hii jambo ya gender based violence imefanyika, fanya ripoti, usigojee wakati unaambiwa kwamba utauliwa ukae kwa hiyo nyumba, enda utafute safety yako. John Kĩnuthia ũrĩa nĩ mũteteri wa ihoto cia ũmũndũ augĩte nĩ mandĩkithĩtie makĩria ma ciĩko 10 ta ici mwaka ũyũ. Ni mambo ambayo tumekuwa tukiona sana na most of the time unapata ya kwamba wamama ndio wanaathirika juu hao ndio huanga most of the time wanapata hizo physical violence na pia kudungwa na wengine hata kuuliwa. Kũngĩ nakuo mwena wa Bahati gũkũ Nairobi, borithi nĩ maikĩtie ngono mũndũrũme ũmwe ũrĩa ũrekũĩrwo gũthecanga mũtumia wake na kahiũ na kũmũraga hau hau ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ na kũrĩa thutha ũcio ageririe kwĩyũraga ĩndĩ igeria rĩake rĩaringa ihiga na kwa ihinda rĩrĩ ararigitĩrwo thibitarĩ-inĩ wa Mama Lucy. Kufunja ikashindikana, hao wababa wakaenda kutafuta tarimbo wakaikosa. Sasa venye hao mapolisi tukawangojea polisi, venye walifika wakakuja na hiyo kichuma chao ndio wakafunja mlango. Kuangalia ndani, mama alikuwa amelala kwa meza, amepoteza uhai. Huyo mwingine alikuwa tu amelala kwa kitanda, bado anatoa damu kwa mdomo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithera wa Mwangi.